Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
akĩmũrĩkia Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehovah du hota wo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja
ndehokera Sihora igasiki manero nedu manene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Nitwetekanirie tuwe kindu kimwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thank you so much. Mathani ya rogosho mwiroreri no wa Theophilus TV murata wa Ngai geto Pastor Dan Karaja ngagosha na kwambararia Ngai wito ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru ni mwihokeku na ni Ngai wa magegania maundu-ini mari mothe. Ndoya kanya gaka gukugwata ugeni tuthikiririe kiugo kia Ngai kia mwihoko gia gutuhe hinya gia gutumiriria na ni njui Ngai witu ni guturathima. No tutai twathoma kiugo njitikiria tuhoe hamwe nawe na ni njui Ngai witu ni gukurathima. Ngai ndagucokeria ngatho ndakwambararia ndakunenehia na ndagutugiria ndagutia ni tondu wi mutheru wi mwagiriru na wi mwihokeku. Ni thengio ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni tondu wa utugi no nene waku, ni thengio ni tondu wa wagiriru waku mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni thengio ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega, ni thengio ni tondu wi Ngai wagirire gutio, wi Ngai wagirire kwambarario, wi Ngai wagirire kunenehio na kugocwo, wi Ngai wagirire gutugirio na kwambarario. Tukiambiriria twahoya gutwarana nawe tukia maundu mega na magegania na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, ria Ngai Murio ona Ngai Roho Mutheru na kanitha reke. Amen, amen, amen. Kiugo kia Ngai kiranjira ati thiini wa Thaburi 39 twambiririe muhari wa mbere na ni njui Ngai witu ni guturathima na ni gutwika maundu mega.
gaikira ugo ndaugire atiriri ningwirithia mithiira-ini yakwa nigetha ndikae kwihia na rurimi rwakwa. Mathani arogoco ni itua riratuirwo ni mundu wetirwo Daudi, arauga ati ni gutua atu itua riega riria ndirenda uritue hwaini wa umuthi, uhoro wa kwirithia mithiira-ini yaku, uhoro wa kwirithia maundu-ini maria urameka, uhoro wa kwirithia matua-ini maria uratua. Daudi araugire ni itua ndatua ria kwirithia mithiira-ini yakwa nigetha ndikae kwihia na rurimi rwakwa. Kanua gakwa ri ningukoha na mukwa hindi iria uria mwaganu haria ndi. Mathani arogoco ati ni uthiurukiirio ni mogwati, ni uru ni uthiurukiirio ni andu mataragwiciria meciria mega na andu muturire wako, but ni itua wagirirwo ni kuritua muru na mwari wa ithe wito riete no ngina ngwirithia mithiira-ini yakwa. Hari maundu maria mothe ngwika nduite itua ria kwirithia mithiira-ini yakwa. Kanua gakwa ningukarithia, meciria makwa ningumarithia. Tua itua muru na mwari wa ithe wito, mithiira yaku na mikire yaku ya maundu ikorwo ni utuite itua ria kumirithia, ati ndikaria kiugo kingicungiriria njorano na Ngai, ndigagera gacira kagacungiriria ndaihaniririe na munyumbi, tondu ni itua ndatua riega na rirumu ria gutwarana, ria guikara uria iguru riathanite, uria iguru ricagurite, uria iguru riamurite. Mathani arogoco muhari wa keriri kioke Ngai kiranjira atiriri ngigiikara ta mundu utangihota kwaria ngekirira ki gerage gerega kuga undu ogwata uria mwega ona na ruo rwakwa rukeya kwa baba. Mathani arogoco ati gukira kana kwirithia ti uhoro muhuthu ari na ithe wito. Daudi arauga hindi ria ndiratuire itua ria kwirithia, hindi ndiratuire itua ria guikara na mithiire miega, hindi ndiratuire itua ria kurugama na njira iria njega, kio kia Ngai kiranjira atiriri ati ndirageikarire o ta mundu utangihota kwaria, whereas no hote kwaria ari na ithe wito. Nima wina ihoto cia kuga kana gwika undu ucio, no tathura gukira, tathura gukirira ruo rou rwi thiini wa ngoro yaku, na ni ukuona maundu manene, ni ukuona maundu ma magene, nigetha iguru rikwariririe, nigetha iguru riuke rugame hamwe nawe, nigetha iguru rigutirire. Ni itua mundu atuaga muru na mwari wa ithe wito ria gwika undu uria mwagirirwo. Ni kungi urithie no hote kwaria, no ugathura gukira nigetha Ngai akwariririe, ugathura gukira nigetha Ngai aige thu ciaku rungu rwa maguru mako. Hindi uri itindo-ini cia andu aria aregani takiraga, hindi uri itindo-ini cia andu aria mokire gugutuiria, tera Ngai aguteithie gukiraga, ukue mwepesi wa kunyamaza wala si mwepesi wa kunena. Nake Ngai no arionekaga, no arikurwagirira, no arirugamaga nawe, na no arikumenyagirira hari maundu-ini mothe maria urikaga. Thura no tuitua riega, no tuitua rirumu ria gwika undu uria wagiriire. Ngai wamu akurathime ukihaririria no gitua matua mega na matua marumu magutura ukirite, magutura bihandite wega, na neke Ngai ni arikurwagirira na ni arigutiragirira. Kio kia Ngai kiarikiria kuga ati mwari wa ithatu ngoro yakwa ri igikihia thiini wakwa o hindi iyo ri ndecuranagia ri mwaki ugigiakana gikiaria ngiuga atiriri na rurimi rwakwa, Jehova menyithia ithiriro riakwa, menyithia muigana wa matuko makwa. Mathani arogoco ati Daudi o akirite uguo etereire kuigua kuma kuri ithe wito. Ngai akimwariria, Ngai akimwika maundu mega. Ari na ithe wito warumwo thura gukira, wacambio thura gukira, wokirirwo thura gukira, wagerithirio ruo thura gukira, wirithie mithiire-ini yaku, nake ithe wito no arionekaga iguru ria muturire waku. Ndagutia, ndakwambararia na ndakunenehia, we mwene hinya na mwene utugi, ngigucokeria ngatho
nĩ tondũ wa ndungata ici. Ngai mateithie gũtua matua mega, matua marũmu ma gũikara tũkirĩte twĩrĩithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩgetha we wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wa muoro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru, gitĩrwoi na mũrĩithio nĩ Ithe witũ na mũmenyererwo nĩ Ithe witũ. Amen and amen and amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Utangirira muno ndikuona Jesu agithinio hau mutharabaini, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamunyita mamuohana mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Petro wa mbere 3 mũhari wa 9. Rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũru tigagai kwĩrĩhĩria. Kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe, mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Tumwambararie. Wagereire Mwathani, wagereire Mwathani. Mahoya tugatongorio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia fedha, cia gwacũhio, Bwana asifiwe sana, cia gũtwekio. No rĩrĩ tero ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuagĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwage gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai, ndagũthaitha mũtũra muoyo, eria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eria kĩeya ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakũgoca, nĩ tondũ gwa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ gwa tha ciaku na ũnene waku. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩndĩ mũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩndĩ mũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tariki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera eno nyende kwihumba ori nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera eno nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno arokurathima na gwike maundu mega motugi wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai njitagwo Bishop John Githiri na ndi haha njikaritio ni wega no tugi wa Ngai na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai uria wanjitire ngakena ni kumenya guku thi ndikuo gwa kahinda kanini gitini giki njikarire ni gwa kahinda kanini tondu na matuku 90 kana 100 ni mathaa manyinyi muno maitho-ini ma Ngai Ngai witu amurathime na mwike wega wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na wiho nigetha tunyitanire hamwe nawe tondu nawe ni kwihokerwo wihokeirwo wira uyu ni Ngai ona ni kwihokerwo ndihokeirwo utungata uyu ni mwathani na Ngai witu agetikira geka wega gatunyitithania na gatunyitithania ta mundu na mwari wa nyina ta mundu na muru wa nyina nigetha tunyitirire wira uria Kristo wa Ngai atuhete miri no ni nogaga miri no ni kaga maundu maingi me magigi no ni tondu wa gutongorio ni kiugo kia Ngai Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni atutheragia na agatwamura Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na waria tuli thiini wa online mwana wa Facebook na mwana wa YouTube aria mari guku bururi-ini wa Kenya ona aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. O kũu ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, kũu nĩkuo kũrathimirwo na nĩkuo hinya waku ũrĩ, nĩkuo ũhotani waku ũrĩ, na nĩkuo kĩama gĩaku gĩkuonekanĩra. Breakthrough yaku ya maũndũ maingĩ ĩkuonekanĩra o kũu ũragoca Ngai wĩkuo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũikarie na amũtuge na amũmenyerere. Nĩtũkũnyitanĩra, nĩtũgũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maitũ marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tondũ roho wa Ngai nĩwe ũtũheaga roho wa ũmenyo, nake roho wa Ngai agĩraga ũhoro meciria-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo, akamenya ũrĩa Ngai witũ arenda nake agatũguũrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe Ngai nĩgetha tũhe kĩambĩrĩria kĩega na tũhe ũtungata mwega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Kei tũcokie ngatho. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwambanĩrĩria na ithuĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ wiki ĩrĩkĩtie gũthira. Ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, ona hinya waku ũgakorwo wĩ mũingĩ. Nĩtuonete ũtorania waku, na nĩtuonete ũnene waku, na nĩtuonete kiugo gĩaku gĩgĩtongoria maũndũ-inĩ mothe. Twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũngĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ kiumia gĩthiru nĩ gĩthiru, na nĩwarĩtie na ithuĩ na ũgeka maũndũ manene. Na rĩu ningĩ nĩtwambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũtũruta nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ĩtĩkĩra gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩkĩo twĩrirĩirie gũkĩmenya mũno, na nĩkĩo twĩrirĩirie gũgĩtaũkwo mũno. Tweiga moko-inĩ maku twakũria ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, nĩtwetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩtwetereire kuohorwo nĩwe, na nĩtwetereire irathimo ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana
kiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri
ũgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmundia mwaki. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ, mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samũeli. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Kĩrĩma ya Moridekai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi, mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Moridekai. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Akwandano na irĩma, ciana nenehera, ciana nditũhĩra. Ngai ũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno, ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka gĩciharagania. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. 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 Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku, nguruka-inĩ nĩkuo mũgambo wa Ngai ũkoragwo, nĩkuo kĩrĩra kĩa Ngai gĩkoragwo bishop, nĩkuo ũhoro wa Ngai ũkoragwo. Koguo tũrĩingĩraga kũu nguruka-inĩ tugathikĩrĩria Ngai na tukaigua mũgambo wa Ngai. Nĩo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanĩrwo mũnyandĩ makĩiga biacara maigaga nginya na angĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao, tondũ aciari ao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe, ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother, to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wĩkore gatarũ-inĩ ga thĩna, na no wĩkore gatarũ-inĩ gotonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame, na harĩa thakame ĩkĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno
Amon ngai ya mirikono ni ngai njũru mũno na andũ nĩmamĩoyagĩrĩra bishop ja atiruoro uko ati tolo gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation just a handshake nĩ wathaha nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Ngurunga ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega na tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai na twĩnyihĩirie Ngai na tũmenyete gũkũ thĩ twĩkuo gwa kahinda kanini no mathaa na matukũ na mĩaka ĩrĩa twĩkuo rekei tũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo na nĩtũmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani na wega wa Ngai ũmũigane o mũndũ arĩ harĩa arĩ wega wa Ngai ũmũigane na thayũ wa Ngai ũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe na kiugo kĩa Ngai gĩkũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ andũ, iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ ago na aragũri, iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ arata, iria wonaga ta ihingĩtwo nĩ kĩhumo gĩaku. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgũkũhingũrĩra maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ na ndamwĩciria ndĩrĩ o nyiki no thekaga. Haha TV-inĩ andũ nĩ marahonokio nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Na ti nĩ tondũ wa Gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri, nĩ guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti kũhunjia ndĩkĩrĩ mũhunjia wega mũno, no tha cia Ngai gaikũrũkĩrĩra anake na airĩtu na athuri na atumia. Na nĩ ndĩrakena nĩ njĩra Ngai aratũrehera moko-inĩ maitũ. Rekei ndĩmwĩre anake anyu matikũra na airĩtu anyu matikũra. Ngai nĩ arahonokia mbeũ njĩthĩ na akamĩhonokia. Waigua na akamĩhonokia nĩ mabiũ akamĩhonokia. No ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ mwega mũno. Andũ aitũ tũtikae kũhĩngĩcithania makinya wĩra-inĩ ũyũ. Tũtikae kũhĩngĩcithania mĩĩkĩre itũ ya maũndũ. Tũtikae kũhĩngĩcithania nĩgetha kĩrĩa monete Ngai witũ areke gĩtũre thĩinĩ wao. Kĩrĩa maiguĩte Ngai witũ areke gĩtũre thĩinĩ wao. Na ndĩna ũira wa mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrahonokio mũno mũno mũno, nĩ ĩrahonoka mũno mũno. Na ũndũ ũcio kangegia ngoria Ngai tarĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũtikangue ũndũ. Ũyũ rĩ, tareke ndue ta mũndũ. Reke ndue ta mũndũ. Ũyũ rĩ, akĩbatiĩ gũkorwo e bangi-inĩ. Ũyũ rĩ, akĩbatiĩ gũkorwo e njohi-inĩ. No Ngai nĩ amũruta kũrĩa bangi-inĩ, amũruta kũrĩa ndawa-inĩ cia kũrebia. Mwathani arogocwo. Amũruta kũrĩa ũmaraya-inĩ, amũrehe kĩũngano-inĩ na amũhonokia, amũthara. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno. We hihi no ũhũthie kana wone ta tarĩ ũndũ wa kawaida, no harĩ niĩ ngoro-inĩ ĩno yakwa nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩama mbeũ njĩthĩ kũhonoka. Ta rĩu thimũ-inĩ andũ arĩa tũhoete nao maranjĩra niĩ nyuaga ndawa cia kũrebia, niĩ nyuaga indo itarĩ njega, hoera honoke. Nginya ũkarora ũkamba gweterera wone kana mũndũ ũyũ e serious. Ũkarora ũkona na nĩma. Ona mwandĩkĩre wa message ĩno ũgĩthoma rĩtwa rĩu na thimũ ũkaiguaga ngoro-inĩ yaku nĩ gũkena ĩrakena. Ngai witũ nĩ arathiĩ na mbere na kũhonokania
na nĩ arandara mbeũ njĩthĩ na nĩ amĩtharĩte. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma tũgoce Ngai mũno na twambararie Ngai mũno. Nĩ kuona monete kĩhinga gĩkĩhĩa, na Musa rĩrĩa onire kĩhinga gĩkĩhĩa nĩ gũkuhĩrĩria ti kũrorire, na ndathire akĩnegenaga kũu Mount Sinai akiugaga ũkaimwo na mwaki wa ngoma. Nĩ ataũkirwo akĩmenya ũyũ nĩ Roho Mũtheru wĩ kĩhinga-inĩ gĩkĩ, ndwarĩ mwaki wa kawaida, ni mwaki wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Agĩkuhĩrĩria kuo agĩkuhĩrĩria ho, na tondũ nĩ Roho Mũtheru warĩ kĩhinga-inĩ kĩu, agĩthikĩrĩria mũgambo, maitho mona akĩmenya ti kũra ngũra, nĩ gũkuhĩrĩria thiĩ ngone. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgegania mũno. Akĩrwo arute iratũ, matũ makĩigua, akĩambĩrĩria gwathĩka. Ambĩrĩria wathĩki hau, nĩ atwaranire na Ngai wega. Nayo mbeũ njĩthĩ ĩrĩa Ngai atwĩhokeire, angĩkorwo nĩ kuona monete kĩhinga gĩkĩhĩa, angĩkorwo nĩ kũigua maiguĩte mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei Ngai ohore, rekei Ngai ahonokanie, nawe ũrũgame mwanya-inĩ o hau ũrũgamĩte, ũtegũthangania na ũtekũmaka. Ũguo arĩ othe tũhoire thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩu, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre. Na rĩmwe nĩ tũriuga mũndũ ũhonokete akoima ndawa-inĩ cia kũrebia, akoima ũrĩu-inĩ, akoima bangi-inĩ, akoima njohi-inĩ, mbeũ njĩthĩ kuma mĩaka 26 nginya 21 hau nĩ aingĩ. Nĩ tũrĩmarehe haha rĩmwe, nĩ kũmaka ũngĩmaka, ariũ na arĩ ithe witũ, na wone nĩ harĩ na wĩra ũrutaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Wone nĩ harĩ na ũndũ wĩkaga, ti ndũrĩ hau o ũguo, wĩ hau ũnyitĩrĩre kĩoneki gĩkĩ nĩgetha kanitha wa Ngai ũthiĩ ũkĩongererekaga na ũthiĩ ũkĩgĩaga na hinya. Mwathani arogocwo. Nĩ ciama irĩkũ ingĩ andũ a Ngai twetagĩrĩra? Kakũrĩ ũndũ mwega ta kũhonokerio ciana nĩ Mwathani, kakũrĩ ũndũ mwega ta kũhonokerio anake aitũ nĩ Ngai, kakũrĩ ũndũ mwega ta kũhonokerio airĩtu aitũ, mami witũ makahonoka, guka makahonoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndũkone ta ũrutaga wĩra wa tũhũ, ũrutĩte wĩra mũritũ mũno. Ona ũkĩruta ciringi yaku gũ-support kiugo gĩkĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩ goro mũno, gũtheremia gospel nĩ ũndũ ũmwe wĩ mahitaji ma goro mũno. Ndũkanarute wĩna ruo ngoro, na ndũkanaigue thĩna. Niĩ ona ingĩkũhoera wongererwo nĩgetha wongerere. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ Ngai nĩekĩte maũndũ manene. Ũguo nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ na Ngai witũ amũrathime. Onawe ũrarora ciana ciaku ũkona irakoma mũtaro, no ũmũthĩ nĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ mekuma mũtaro-inĩ ũcio. Onawe ũrarora ciana ciaku ũkona ta matarĩ na njĩra, mena njĩra, ĩtĩkia mena njĩra, ĩtĩkia ciana icio ciĩna njĩra. Na tareke ngwĩre, ndũkanatumũre kanua ga kũruma mwana, oneka atĩ ona akũrakaria atĩa, ndũkanamũtindĩkĩrĩrie kĩara-inĩ kĩu aikĩtio nĩ Saitani na irumi ciaku, tondũ irumi cia Saitani ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ ikonfirmagwo ihenya gũkĩra kĩrumi kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo korwo no kũhotekeke, ona thina tũcĩra tũtaragũkenia tiga kũmũthinĩkania. Kĩara-inĩ kĩu arĩ ũrona kĩa ũici, kĩara-inĩ kĩu arĩ ũrona kĩa bangi, kĩara-inĩ kĩu mwana ũcio arĩ ũrona kĩa ũrebi wa mĩthemba o yothe. Tiga kũmuongerera ciugo, tiga kũmuongerera ciugo ũkĩmwĩraga ndeciragia, tondũ we nĩwe wamũciarire, na ũkĩmũciara we nĩwe eciragia, ũguo meciria maku nĩ magima. Ũguo na mwana ũcio na meciria magima ta maku. Ũrore na mĩaka igana, wĩcokie na thutha we wĩna mĩaka ĩyo wekaga atĩa, watoka warĩ mũru. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mũthinĩkĩrĩrie ciugo njega, ciugo cia gũtũũria muoyo, ciugo cia kũnyitĩrĩra, ciugo itarĩ cia gũthinĩkĩrĩria na kũhatĩrĩria na kũũraga.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Anake aya nĩ aitũ, airĩtu aya nĩ aitũ, no nginya tũmanyitĩrĩre, na no nginya tũtigĩrĩre onao nĩ marũgama wega, na nĩ marĩhunjia. Tarĩu harĩ mũranjũrithia atĩrĩrĩ, kwambagĩrĩria kũhunjia atĩa? Nena mĩaka 20, ngwĩka atĩa nyambĩrĩrie kũhunjia? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda kũhunjia, Ngai ndirĩ ndũngĩ ndĩrenda. Mwana ũcio ũngĩmuonithia atĩ kũhunjia kwĩ hinya, nĩ wamũraga, mwĩre nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ ũrĩa ngoro yake yĩrirĩirie. Ona ũngĩhingĩrĩria kĩoneki gĩkĩ, ũgaconoka mũno rũciũ. Ona arĩa moragaga cioneki cia andũ cia kũhunjia, cia ũini, maconokaga mũno, tondũ mbeũ ĩyo to nĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũira wa ma no ĩriumĩrĩra handũ hangĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ akũria njĩra tiga kũmũhĩtithia, tondũ maandĩko nĩ maregete. Bwana asifiwe sana. Tarĩu harĩ mũirĩtu ũngĩranjũrithia atĩrĩrĩ, nĩ ngona ngĩhota kũhoya, nĩ ngona ngĩhota kũrũgama ũguo ngahoya ndĩ nyiki, kana ngahoera narĩ irio mũciĩ. We, yes, nĩ mũtwarithi kahora. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũcenjeria ciana, na nĩ ekũgarũra ciana citũ cia anake na cia airĩtu. Aciari itũ no mekũgarũrwo nĩ Ngai na nĩ mekũhonoka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ wega kũhoyaga mũno, na tũkahoera TV ĩno itũ, tondũ nĩ TV itũ, na mũgatũhoera mũno mũgatũririkana mũno, na mũgatũhoera na ngoro ya wendo. No nĩ ngwĩraga ũkahoya ũkiumũkanagia ciugo iraiguĩka. Sawa. Na ndũkoige ndungata icio, ugo ũcio John Gĩthirĩ na Rachel Wangarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega mũno ibuku rĩa kũguũrĩrio, no ibuku rĩrĩ Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhotanĩre, tondũ ona kũrĩa Kawangware kũrĩ andũ mokire makĩheherera, marĩ andũ atatũ, marĩ ana, makĩnjĩra nĩ wona ũguo tũrĩ ithuĩ tũrĩ a kanitha wa Perigamo, na tuoka gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtuohora tume Perigamo nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũcokie wabici. Niĩ chairman, ũyũ nĩwe chairlady, ũyũ nĩwe secretary, ũcio ũngĩ nĩ mũigi wa kĩgĩna, mokĩte othe marĩ ana, mokĩte marĩ ana. No rĩu rĩ, ithuĩ tũtinahota gũkira, tondũ toyo ũyũ chairlady nĩ mũru mũno, ndahithagĩrĩra. Harĩa tũrathire nĩ araririe, na roiga ciugo iria roigire, na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ, na mũrogitĩrwo nĩ Ngai, tondũ matua mangĩ mũratua nĩ matua maritũ. Na ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ akĩohorwo kĩoho atũrĩte ohetwo mĩaka 60 kana 70, ũrĩaga kĩoho-inĩ kĩu, ũnyuaga kĩoho-inĩ kĩu, wĩhumbaga kĩoho-inĩ kĩu, no ndũmenyaga nĩ kĩoho. Ũtũrĩte wĩ ngombo njohore, tũrĩa ndanamũtarĩria ngamwĩra ona arĩmi bũrũri wa Kenya nĩ manakorwo me ngombo njohore. Nĩ ngombo no nĩ njohore, tondũ ngĩrora tũindo tũrĩa twega, tũmakorobia tũrĩa twega nĩtuo tũpakagwo tũgatũmwo na kũrĩa kwa Ellen Muchene, tũgatũmwo na kũrĩa kwa Charles Wanyoike,
twatumona kuria kungi kwa muguti wi ngombo ya itunda riu no wi muohore tondu riria riega ndungiria. Bwana asifiwe sana. Uguo noguo thi ya kiroho ihana na etari twi ngombo njohe no tutiui. Ino ti njohore, ino ni ngombo njohe no ndiui. Ugikera mundu ni muohe ni dini ya muthemba fulani ai na nikuwa kurire nikuwa gimarire nikuwa higiire nikuwa hikanirie uguo aciarirwo mehia-ini akagimarira mehia-ini akahikaniria mehia-ini agaciarira mehia-ini uguo mehia ni murata no ndoi. Bwana asifiwe sana. Ndoi ni wati munene muno. Ni moi Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũraga nyũmba icio ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai witũ ũrĩa tũraria ũhoro wake ndarĩ handũ atangĩkwamũrĩra na ndũkahenio nĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Tondu nĩ ndĩronire nyongerere rĩrĩ kaũndũ kanini ka Perigamo kwĩ mũndũ ũroririe atĩrĩrĩ na nĩ kĩũria kĩa na nĩkĩ nĩ kũhunjagio na gũkahoywo na andũ tũkona makĩrĩra. No kaiguaga mũndũ ũcio ũrahoithia rĩ ena roho wa Ngai nĩ athengio hau. Thĩinĩ wa gĩthaka rĩ gwakĩrĩ mĩtĩ yarĩ mĩingĩ mũno, no mũtĩ ũrĩa Ngai witũ athurire akĩharũrũkia Roho Mũtheru nĩgethete Musa kũu nĩkuo mwamũrĩire gĩthaka-inĩ kĩu. Na nĩruo ũkĩamũrwo gatagatĩ-inĩ ka Perigamo na ũgacomoka ũguo ũgakorwo wĩ muoyo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ na rĩu nĩ ũtũraga katakĩrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũndũ mũritũ, no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũguũragia maũndũ na Ngai wĩkaga maũndũ manene ariũ na arĩ ithe witũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtũrĩtie gĩthaka na nĩwe Ngai ũrĩa ũratũma tumĩre na tuohorwo tondũ twĩ ngombo njohe ũhoro-inĩ wa Ngai. Na ndini nĩ ndaimono nditũ mũno tondũ ũndini ũtangĩrutwo thĩinĩ waku na wĩrute thĩinĩ waguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũruta no Roho Mũtheru wa Ngai wiki na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atuohore kũrĩa tuohetwo ũndini-inĩ. Nĩ tuohirwo nĩ nyũmba cia maturubarĩ meciria-inĩ maitũ. Nĩ tuohirwo nĩ nyũmba cia mabati ta iria twakaga kanitha wa Theophilus meciria-inĩ maitũ. Tũkonaga Ngai te mabati-inĩ macio. Nĩ tuohirwo nĩ makanitha makĩtwo cigicagi na magathondekwo ũndũ mũthaka mũno tũkona Ngai te kũu. No maandĩko maroiga Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie wĩmenye na wĩtaũkwo. No menye mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai na nĩwe bataranĩtie ĩkaingĩra ikenero. Wahota gũkaga kũingĩra ikenero nĩ tondũ wa mĩcumarĩ ya kanitha na mabati ma kanitha na mbaũ cia kanitha, tondũ we ũĩ kanitha nĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ũkombo mũritũ andũ makoretwo me thĩinĩ waguo na nĩ kĩoho kĩnene na kĩritũ andũ makoretwo me thĩinĩ wakĩo, no ngĩthiĩ kũmera no makũrage ihinda rĩtarĩ ikinyu tondũ matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ kwanja nĩ Ngai wao ũrathaka nake. Bwana asifiwe sana. No wendi wakwa nĩ andũ mohorwo moime ũkombo-inĩ memenye na metaũkwo na tũtige kũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame
ati tondu ni azungu, ati tondu ni aceke, ati tondu nio maceri nio macemani oinamirire Ngai mutura muoyo tegwitigira na tutige kanitha kuinamirira itonga ati tondu ni ciragura macini cia goro na ite cia kanitha. Mwathani arogocwo. Umuthi ona magongona ukirutirwo magongona ni mahuthire as long as wina mbia. Ndungiurio muno ona kwa muru utarikitie kirathi ti uriru procedure iri kirumagiriro ndingiciririkana nie. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. As long as no arikia maruta. Tũihũrirwo nĩ meciria ma development thĩinĩ wa mĩtwe-inĩ itũ wĩra-inĩ wa Ngai handũ ha meciria ma Roho Mũtheru. Kanitha ũkĩagaratha. Bwana asifiwe sana. Njika nĩ twanyitanĩra. Thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twakuire gũita mahiga kanitha-inĩ, tũgĩkua gũita kũrehe mabati kanitha-inĩ, tũkĩaga gũkua gakenge. Mwathani arogocwo. Kiria tukuite ni project cia kanitha. No uria kiugo kia Ngai gikuhunjie tutikogo na uhoro ucio. Na nikio tuma wone ona kanitha-ini kwanyu na gwitu. Kiria gikoragwo gikuo kingi ni matangatho. Na sana utare matangatho ni maigana na mabesha ni maigana. Ukoraga 75% ni matangatho ma mbeca irendekana kuna. Na hindi iyo ithuĩ twaria tugetwo tukanitha turia tukanitha tukite ni tondu wa mbeca. Na niguo piu koja turi guku nigetha tuciende na ithuĩ tukugura meri tuthi tukihunjagia kuria ngumwe tangikinya. Ibuku rĩetu mũkiugaga makihiuka makiuria Simeon Peter, we munene wanyu ni arutaga igoti kana ndarutaga? Akiuga ni arutaga. Jesu akiuria Simeon, ni andu a uthamaki uriku? Bwana asifiwe sana. Akirwo giteng'ere rũĩ tondu indo cia Ngai witũ ci handu hothe. Indo cia Ngai witũ ci handu hothe. Uthi unyite kiungo kiria uri nyita kia mbere ugitumure kanu urute sekeri imwe ukiurute nuthu ya sekeri ni tondu wa asifiwe sana. No makanitha ma kiroho mona gota matari makanitha magitie sadaka. Gwetia pio naguo wira wa Ngai urugame na kiugo kia Ngai kirugame. Bwana asifiwe sana. Tondu na inyuicio kuu mwitagia no sadaka. No Perigamo yendaga kudominate nginya mihuko ya andu. Ni watho urutagwo. Giki ni kiugo gikurute urute. Utiganu wakwa na kuu ni ucio. Watho ugete atiriri no nginya o mumemba arute 1,000 na kuo guku woka ngakwira atiri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri kuheana ni kwega wohorwo ri heana. Bwana asifiwe sana. Warathimwo ri rathimana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwega. Thini wa kioho kiria andu mohetwo ndirokire kurealize ni kioho kinene muno na ni kioho kina mbui cia hoiti. Ni kioho kanitha mutheru ni kanitha wa Kristo na wi thini wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Kristo. Na Perigamo ni rarakite andu aingi angi makohorwo na angi magagikararia. Munabii ndaiguagwo ni andu othe. Hau nyite muno. Na no wega gugitaukwo. Na ni rarakite andu. Perigamo ni rarakite andu.
na nĩ wega gũkĩra rakũ tondũ nĩ ũkwĩhaka maguta marĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Waigua nĩ wararakwo biũ wĩhake maguta marĩa magĩrĩire, iyo mwaco itaisha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũkahunjie kiugo kĩa Ngai wĩna guoya. Ndũkaneane ndũmĩrĩri ya Ngai wĩna guoya. Ndũkarĩria na kĩaya wĩna guoya ũkĩmera njohi ti njega, ona korwo iganda cia njohi nĩ itongetie andũ nao matiumagĩra. Bangi ti njega, ona okorwo yendagio nĩ andũ arĩa marĩ gatũ, mere ti njega, nao nĩkĩo marakua matakinyĩtie matukũ nĩ tondũ wa gũthũkia ciana ciene. Bwana asifiwe sana. Nĩ imaramari, nĩ imaramari. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩmaramari ndĩrakorire nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ kĩmaramari kĩrũthagĩrĩria mwanake ũcio waku ũguo, gĩkamwĩkĩra budget ya 10,000 o mwaka, gĩkĩmwenderia bangi. Mathiaga thukuru ya ciana cianake na airĩtu imaramari icio. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno Ngai aguũrĩirie. Makarĩraga maithori, ũgeciragia nĩ gũkenio nĩ ciana icio ũrĩa iraina, no mararĩra maithori nĩ tondũ wa kuona woika kota ngĩteithia andũ othe matuĩke anyui a bangi. Ĩno akĩrĩ mirioni ya bangi ĩno, ĩno akĩrĩ mirioni ya ndawa cia kũrebia, na ĩndũ agoka na tũrĩthũ na tũsanitary towel akahe airĩtu anyu na anake anyu. Nĩ ndiũĩ kana nĩ maheo tũboxa, niĩ ndiũĩ. Ũkona nĩ mwaheo, no akĩrora okire kũhurunja roho wa wendia wa bangi thukuru. Ararora ũguo akarĩra, Ngai aya nĩ anake atĩ thukuru ĩno ĩna mũrĩ arathima, atĩ mũrĩ ciana cigana? Tũrĩ anake 600. Eka mathabu ma anake 600. Haleluya. Akaimagine angĩhota kũma capture the meciria mao, amaikie kĩondo-inĩ kĩa bangi. Bwana asifiwe sana. Amaikie kĩondo-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia, akona nĩ atonga. Akarũthĩrĩria ũguo agathiĩ kwa airĩtu. Kwĩ thukuru ĩno nĩ ndathime. Atĩ mwĩna ciana cigana cia airĩtu? Nĩ mũgũbatara nginya mathukuru mũkamenyaga nĩa maracerera ciana. Nĩ mũgũbatara, tondũ roho wa lesbianism ũrahurunjwo kuma na nja, roho wa gayism ũrahurunjwo kuma na nja, roho wa kwendia njohi no rĩu wa mĩthemba ũrahurunjwo kuma na nja. Bwana asifiwe sana. Ũkonaga ndoka kũu handũ ha gwĩciria ũrĩa ingĩikia ciana ici gatarũ-inĩ ka wĩra wa Ngai, ndĩramerirĩria na ndĩramenda marĩ bangi-inĩ nĩgetha biacara yakwa ya bangi ndĩkarũgame, na ngetha mũndũ ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra saidi ĩyo. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arĩa marĩ na mathukuru na arĩa marũgamagĩra mathukuru mũthikĩrĩrie na mũigue. Menyagai nĩ amũretera ciana ona hĩndĩ ya CU na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maroka makerirĩria airĩtu acio othe gũkorwo me lesbian, no we ndũĩ. Ũrona mũndũ mwega wĩna skati ndaihu ya 6 pieces na fish, design ya fish harĩa, na roka hau na kiugo kĩa Perigamo, etuĩte wa Ngai no thĩ wa Perigamo, oka kũhurunja roho wa lesbianism, oka kũhurunja roho wa gayism. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie
na teithie nginya ciana citu ukombo wambĩrĩria hau na nikio onaga andũ nĩ marĩ na spirit ma gũtũma mendo ate kwa igwĩkang'ania na ĩrathiĩ thukuru ugakoragwo na maũndũ maingĩ mũno wakwa ciana na itirakoma irarara ikĩrota nake na rĩngĩ nĩ mũhoi wa Saitani nikirona Ngai akĩhinga ikundi nyingĩ cia comedians na magĩthengia orodha-inĩ tondũ nĩ makorwo makĩ-brain wash ciana citũ no Ngai ũroruta wĩra niĩ nĩwe ndigĩire ũrute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ukona kana kanini ka form 1 karenda gũkobia gĩthiri ũrĩa ekaga no gĩthiri ũyũ ũrakobio rĩ atungataga Ngai ũrĩkũ? Atungataga Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ndiratungata? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩaga kũmwĩra wa kũigua nĩ aigue na niĩ ndiramwĩtigĩra. Haiya. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ciana ici ikambĩrĩria kũingĩrio kombo-inĩ, ikaingĩrio kombo. Ũkonaga ona thukuru nayo nĩ yacenjia. Tacokia meciria na thutha. Uronire kuma rĩ wa invite mũndũ fulani. He hĩndĩ ĩmwe ndetĩtwo thukuru ĩmwe handũ. No ndetĩtwo tondũ nĩ gũkĩrĩ twana twagĩthomithagia kuo. Tũgĩgĩtuĩka nĩ tũgũtũngana nĩgetha aciari a form 1 rĩ magĩthura ũrĩa magĩthuragwo. Mwarimu okire na watho principal o gĩkundi harĩ ciana cia form 1 mathuragwo kĩ metagwo matũma PA niĩ ndiũĩ ndingĩririkana arĩa megũkĩrũgamĩra ciana. Agĩtwĩra wa mbere mũmenyerere mũno mũtigathure andũ ahoi Ngai gũkũ tondũ nĩ mathũkĩtie kanitha ũyũ. I mean nĩ magandara wa na kanitha nĩ mathũkĩtie thukuru ũyũ. Kĩamba ngĩthitũka ngĩrora kũrĩa ndĩ ngĩona ĩndĩ gwitũ Kĩambu Gĩthũngũri kaĩ ndĩkũ. Akiuga harĩ andũ marokire gũkũ kũhoya. Ngĩmwĩra mwarimũ tathikĩrĩria gũkũ batara mahoya maingĩ tondũ nĩwe ũtongoretie andũ ũhoi-inĩ wa ngoma na ndakũruta gũkũ ũhũrwo transfer as long as ndĩ gũkũ hatũtakana wewe hapa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩma ndaikari PTA ya nĩweka nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga ndarĩ chairman wa PTA tũkĩamba kũheo rũtha watho nĩ principal na ndaninire wiki inya atahũrĩtwo transfer. As long as I'm here tũtingĩthamaka nawe ni na Ngai ũcio ũraria ũhoro wake tiwe niĩ ndungataga. Aciari makĩmaka tondũ ndaragĩrio nĩ mũtumia ũtaragĩrio no tahutĩkaga. Wa mbere nĩ mũtongu biũ, wa kerĩ nĩ mũthaka biũ, nĩ ehakanĩtie biũ Wanja na Wanjirũ matũ na Njane gũkũ. Kana ndũmenyaga ĩno ĩtagwo Njane, lipstick nĩ ya Njane no nginya ũcane nĩgetha Njane akuona rĩ nĩ hakuci wĩihũrĩrie. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra it is not like that. Akĩnjĩra nĩ ũnjũĩ ngĩmwa nĩ ngũĩ na nĩ njũĩ ngumo yaku ndũhutĩkaga onawe ndũnjũĩ but I'm here. As long as I'm here tũtikũrũmĩrĩra ngai ciaku na ici ciana ciothe gũtirĩ ũgũkua.
we takijira kana mucemanio ucio ni ugwikika na ni mucemanio wa mbere form 1 PTA muciari wa form 1 aguka kungatheria principal. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ athomire na akĩrĩkia. Rĩu na nderagwo nĩ atigire wĩra. O kũrĩa athire na rejection. Tondũ nĩ kũrĩ arimũ matarĩ ega. Nĩ kũrĩ arimũ etigĩri Ngai. Ene mathukuru na andũ athaithi Ngai. Na no kũrĩ mekuo matarehoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga guoya. Wacha guoga. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno ĩtagwo Jana. Reke Jane haha ĩ. Nyona kana Jana nĩ egũkĩnyona ĩ. Ũgacoka ithe tiguo thiaga. Ke Jane haha ĩ. Nyona kana Jana nĩ egũkĩnyona ĩ. Anyona ndamũhutithia na gaka gakwa. Ndekwĩrisa. Ekũngũrĩra mũgũnda. Angũrĩre ngari. Amen wapendwa. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na nĩ twathomire thĩinĩ wa Isaia. Na tũkĩigua maũndũ marĩa twaiguire. Na tũgĩgĩtiga guoya mũingĩ. Ngwĩciria nĩ mwaririkana tũkĩhorohia na ibuku rĩa Isaia 62 na tũkĩrĩthoma rĩothe. Na nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩ twathoma Isaia rĩ nĩ ndigire kũigua tondũ mũnjĩraga ũrĩa mũraigua na ũrĩa mũhana. Nĩ ndigire kũigua mũtwe wakwa ki na kũmaka. Ndona ũguo hena itua rĩngĩ ingĩtua rĩega na irumu rĩa gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai witũ nĩ egũkuohora na nĩ ekũnjohora na nĩ ekuohora andũ ake na tũrĩohore, rekei tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ andũ makomentire mũno no horo ũcio ibuku rĩu rĩa Isaia na andũ makiuga nĩ mahorerwo mũno nĩ tondũ nĩ monire njĩra. Ngwĩraga ona kũngĩgĩa nduma nene no kũrĩkĩa. Thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Bwana asifiwe sana. Na no twahutirie hanini ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa 18. Tũraingĩra kanitha-inĩ witũ wa kana. Na ũmenyo na ũtaũku na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete. Na Ngai ũndongorie na ũndeithie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrona nĩ nyingĩ mũno. No nĩ tũrĩikaraga tũkagweta hanini. Tukiuga tume kũguũrĩrio 3 na 4. Nĩ tũrĩcokaga haha ũhoro wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ ndĩrenda twambĩrĩrie 18 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:18. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Bwana asifiwe sana. Na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno atĩrĩ. Kĩtũthome kamũraini ka 19 na ga 20. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Ũthikĩrĩrie mũno rĩu twĩ Thuatira. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wendani waku. Bwana asifiwe sana. Ona wĩtĩkio waku. Tathikĩrĩria. Ona ũtungatĩri waku. Ona guo ũkirĩrĩria waku. No tarĩ na maũndũ maigana na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũtare nawe
Riu ri tutiumite Perigamo no kuma haha 18 nginya raini ya reke tuge nginya hihi kuguririo inya ri tukiuga turikiririe ri reke itwitikie ni tuko tumite Perigamo sawa sawa tondu ni kuri na maundu mekwihiuria na roho wa Ngai angĩnjĩtĩkĩria na ngĩhotithia ndutane uria roho wa Ngai athanĩte na uria hoire ũndũ ũyũ na ngaiguithĩka thĩinĩ wakwa tũkũhana tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ tarĩ andũ marekĩrwo thakame nĩ ũĩ ũngĩona accident yure mũno rĩ mũndũ nĩ aheagwo thakame no thakame ĩyo ti yaku no ĩkoragwo ĩhana yaku tondũ ĩheanagwo na group no nĩ cokaga ĩkagĩrĩra mwĩrĩ na kũrĩ rĩrĩ o andũ mathũkagĩrwo nĩ gwĩkĩrwo thakame ndiũĩ mũno ndiendaga kwaria ũhoro wa kĩrĩa mũno tondũ ndiũhĩgĩrĩire ona hanini ona ndawa iria ni ndanathondeka no mĩarubaine ndatherũkĩtie ngĩkĩra gathubu ngĩnyua ĩyo noyo njũĩ ndawa ĩrĩa ndĩthondekeire ũguo ndirĩ ũndũ njũĩ ũndũ-inĩ ũcio na ndigĩenda kũmũhĩtithia no nĩ ngĩiguaga nĩ arekĩrirwo thakame nĩ arokire wega nĩ arekĩrirwo thakame ĩramũthũkĩra ũguo maũndũ macio merĩ nĩ njiguĩte Bwana asifiwe sana na ithuĩ ũmenye tũhana andũ me ICU tondu fiu fiu ni turohetwo ni kanitha wa Perigamo kuria gite gia Saitani kiri uguo ndure turekirwo kahora tuthie undu ucio wagirire mwiri-ini uyu witu na wagirira ri kirathimo ni kuri ithue kuohorwo ni kuri ithue riu ri ni twahuthahuthirio hani ni kanitha wa Thuatira nake muraika uyu ri ni acainĩirwo maũndũ mega motugi na motungata Bwana asifiwe sana na nĩ tũkũmaingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ nĩ tũkũingĩra haha nĩ tũkũingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ Bwana asifiwe sana nigetha tũthi kahora nigetha tũnyite ũhoro wa revelation na tũnyite ũhoro wa kũguũrĩrio Mwini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga atĩrĩrĩ kũguũrĩrio nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka ciugo ici theru nĩ ikuona ha kũhurũka twaingĩra thĩinĩ wa Thuatira Tareke tucokere kamũra-inĩ ka 18 nigetha tũtwarane wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai ũguo ndĩrenda ũnyite haha mũno ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai nũ mũrũ wa Ngai nũ nĩ Jesu Kristo ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh kwa Ngai thĩ kwa mũthamaki wa thamaki ũrĩa wĩ maitho ũthikĩrĩrie nĩ mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki Mwathani arogocwo na nyarĩrĩ ciake ihana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku haha ndĩrenda ũnyite ũkururĩre nĩ njũĩ ciĩko ciaku rĩ nĩ ciũĩkaine ona wendani waku tathikĩrĩria namba 3 na nĩngũkwĩra namba 3 iroka wĩtĩkio nĩkĩ ona wĩtĩkio waku no ũyũ nĩguo kũhota gũgũkũũra ume kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo ume kanitha-inĩ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ wĩtĩkio waku
Haya, ucoke ona utungatĩri waku no anyita, ucoke ona ukirĩrĩria waku, onaguo ukirĩrĩria waku no tũratwarana andũ a Ngai, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Harĩ na mũndũ ũmwe warĩ na mũgũnda wake, akiumĩra kĩng'ang'a-inĩ agĩthiĩ gwetha aruti a wĩra. Amwe makĩingĩra thinacara, arĩa angĩ thaa 2, arĩa angĩ thaa 7, arĩa angĩ hwaĩ-inĩ. Arĩa maingĩrĩte kĩroko rĩ, na arĩa maingĩrire thaa 11 na thaa 12 rĩ, marĩhirwo ũndũ ũyũ? Marĩhirwo ũguo nĩkĩ? Mũrimũ wa mũgũnda ũyũ rĩ, kaĩ atarĩ na tha? Mũndũ arute wĩra ithaa rĩmwe, acoke arĩhwo mbeca ciganaine na mũndũ ũraruta wĩra mathaa 12? Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩko na gũkirĩrĩria. Na haha nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga rũitho, wage rũitho. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ndiũĩ na nĩ tũkũnyita. Na nĩ twaririe mũno ũmũthĩ, mathaa ma kiugo manyihanyiha, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, tũtiugĩte ũru. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nduka-inĩ ĩyo mũriganĩtie, ici nĩ nduka 2 mũriganĩtie. Nduka ĩno ĩhingũragwo 6 na we ũhingũraga 6. Ũyũ no endie mirioni na we endie 100,000. No 100,000 ciĩna Ngai nĩ igũkĩra mirioni ĩno. Gũkirĩrĩria na kwaga rũitho rwa mũndũ ũcio mathaa mothe atinda akĩendia, mathaa mothe atinda akĩoha indo agĩcitũmaga Kisii, agĩcitũmaga Kericho, agĩcitũmaga kũrĩa kũngĩ. No niĩ ndendia ithaa rĩmwe ciringi 100,000, ndendia ndagĩka ya mũico. No ndagĩka ĩno ya mũico rĩ, ndendia ciringi 100,000. Ũrĩa endetie nginya ngamaka, tiga rũitho rwa ithaa rĩrĩa mũndũ ũcio wĩra-inĩ. Tondũ wagĩa na rũitho nĩ ũkũigua ũru na nĩ ũkũhĩtũkwo, na kĩrathi gĩa gũkirĩrĩria nĩ gĩgũkũhĩtũka. Kĩrathi gĩa gũkirĩrĩria nĩ gĩgũkũhĩtũka. No menye maandĩko nĩ matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũreka, nĩ tũrabatara kwaga rũitho na meciria mathũku, na meciria ma kwĩyenda, mũndũ wĩyendete. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩyendete atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ niĩ gĩthiri ũrĩa ũkagĩra thaa 10 Ngai. Gĩthiri ũrĩa ũkagĩra thaa 10 rĩ, ta makokagĩra tene, ahunjie nginya thinacara, acoke gĩthiri ũyũ nĩ arĩthiĩ aingĩre ningĩ thaa 2 nginya thaa 4. Niĩ ndĩrabatara mũcara mũnene, no kĩrĩro nĩ muoyo. Gũtirĩ kĩrĩro kĩngĩ kĩa Ngai gĩkĩrĩte muoyo. Bwana asifiwe sana. Ona airĩtu acio marahonoka na anake acio marahonoka ũmũthĩ na makoiga Jesũ nĩ Mwathani, gũtira makania hunjĩtie mĩaka 100, gũtira makainia ngereire ruo rũigana atĩa, thecangĩtwo nĩ mĩtare atĩa. Nĩ niĩ ngwethaga gacĩra nĩgetha andũ aya moke mone kũrĩa mekũingĩra nĩgetha mambĩrĩrie kũrĩmĩra mũgũnda, mwene mũgũnda. Nĩ niĩ biekire kũndũ gũkũ guothe gwathera, rĩu aya mwaga gũkorwo kũrĩma. Ndibatiĩ kũigua ruo nĩ kairĩtu gaka kana kamwanake gaka ka mĩaka 21 karahonokire ira. Jesũ angĩũka ũmũthĩ kaheo muoyo. Kairĩtu gakĩheo muoyo na nĩndĩramũhoire arahonoka, arabu ũrenda gekwo atĩ? Githĩ mwene muoyo tiwe mwene gĩthaka? Bwana asifiwe sana.
githi mwene mugunda tiwe wahonokania we raturwo niki gukorwo ni uingirire tene na wanahujia miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Lekei maundu tumagerekanagie no honokio uria turi thiini waguo. Amen. Musara witu ni muoyo wa tene na tene. Wona twaturio thingu no theru. Nareke ngwire ni kuri andu mekira thimo kuhirinde rigite kuhunjia uhoro wa Simeon Mukurene. Ucio na ndari na habari Jesu ni aciarirwo. Ndugu nderaga kanitha wa Ngai. Ndari na habari ati Jesu ni aciarirwo. Ona ndari na habari kundu kurathie kwambano mutharabai-ini kuu Golgotha. Were mugunda akirima nyeni ciake na terere wake. Akĩigua ndagĩka-inĩ ĩyo mũgambo wa Ngai ũkĩmũkinyĩrĩra mũkayo mbugĩrĩrio ya mũgomo tondũ maandĩko moiga andũ kĩigua andũ kĩrĩndĩ gĩkĩronja makiugĩrĩria magĩthiaga. Ithuĩ ũcio ti mũgomo. Amen. Bwana asifiwe sana. Akiumĩra gũthiĩ kũrora ũguo akĩoneka ũyũ nĩ fresh. Ũyũ ndathiĩte ng'endo ndaihu ta iria ithuĩ tũthiĩte. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Simeon Mukurene mũnene. Kuga mũtharaba ũyũ akĩoya agĩthiĩ na tondũ mũthigari narĩ na kĩraũni rĩ, yes afande. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Ukamihokera utungata
gĩa mwĩrĩ